nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũcoka kiumia kĩu kĩngĩ tũtiahotire gũkorwo na inyuĩ, no nĩ ndakĩmwĩrĩte tũtigakorwo tũrarĩ na ageni, na ũmũthĩ tũkwambĩrĩria session ya mbere ya maũndũ macio ndamwĩrĩire atĩ nĩ tũkwĩruta kuma ibuku-inĩ rĩa Athesalonike. Wa mbere warĩ ũguo twoiga atĩ gĩkeno kĩa mũhunjia, na mũhunjia tũraria ũhoro wake nĩ Paulo, no akĩaria araria ũhoro wake mena arĩa mahunjĩtie nao igũrũ rĩa kũheana mahunjio bũrũri-inĩ wa Athesalonike, na makawĩtĩkĩra na makarũmĩrĩria ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio ũkĩhe Paulo gĩkeno kĩnene mũno, na no twĩrute kuma kũrĩ ũhoro ũcio maũndũ marĩa mũhunjia akoragwo akĩrĩgĩrĩra. Ti ahunjia othe makoragwo na maciaro ta macio, na ti kuuga atĩ matikoragwo mahunjĩtie kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manahunjia bũrũri-inĩ ũngĩ, makahunjia mĩaka makĩria ya 40 na makaga gũkorwo na mũndũ ona ũmwe ũhonokete. Nĩ kũrĩ kũndũ kwanaikara andũ makaikara nginya na mĩaka ta 20 magĩkahonoka, no ti kuuga mũhunjia ũcio ndarutaga wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Rĩu koguo mũhunjia kũhunjia na akaigua wĩra ũcio nĩ ũraciarire maciaro-rĩ, nĩ wega. Ningĩ nĩ tũgũcoka tũrore kũrĩa Paulo moimĩte nĩgetha moke gũkũ kwa Athesalonike harĩa moimĩte na maũndũ marĩa monete na ũrĩa mekĩtwo. Rĩu magĩcoka kuona ũrĩa aya nao moire ũhoro wa Ngai na njĩra ngũrani-rĩ, nĩ ũkũhota gũkenanĩra na Paulo harĩa wamenya atĩ tuona mathĩna na twekwo maũru to nginya kũrĩa kũngĩ guothe tũrĩthiaga na kiugo kĩa Ngai twekwo ũguo. Koguo hau harĩ na ũhoro ũngĩ naguo tũngĩruta. Na lesson ya kerĩ ĩgakorwo Paulo we mwene ũrutani ũrĩa aheire kanitha mũnini mũno, kanitha ũyũ ndwaikarĩte wiki nyingĩ, no maũndũ marĩa Paulo amarutire marĩ maũndũ mamwe ona matarutanagwo makanitha mamwe nginya ihinda rĩrĩa kanitha ũcio ũgathira. Amarutire ũhoro wa ihinda rĩu, akĩmaruta ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani, akĩmaruta ũhoro wa gũciara maciaro. Maũndũ macio nĩ tũkamarora. Na arutaga very new believers, andũ mahonokete kahinda kanini mũno gatarĩ karaihu. Na rĩmwe twĩragwo atĩ icio nĩcio doctrine cia gwetereria nginya rĩrĩa andũ makagimara. Kanitha wa Korintho wakoretwo ũrĩ kuo kahinda karaihu, no na maũndũ ta maya Paulo ndangĩahotire kũmaruta nĩ ũndũ marĩ maritũ kũrĩ o. Na ũcio ũngĩ wa mũico nĩtũkeruta mũthenya ũcio wa gatatũ ũhoro wa matunda marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo nĩgetha wĩkĩrage tiki. Matunda ma mũtũrĩre wakwa-rĩ, no ndĩmone, na nĩ tũĩ maandĩko ma Ngai nĩ matarĩirie gĩtũmi kĩa matunda. Koguo ibuku rĩrĩ rĩa Athesalonike nĩ na ũrikĩru mũnene mũno, na hĩndĩ ĩngĩ no tuoe subject ingĩ, no ihinda rĩrĩ tũkwamba kuoya session icio ithatũ nĩgetha twĩrute kuma kũrĩ cio. Rĩu amerire atĩrĩrĩ Paulo akĩra andũ aya a Athesalonike gĩkeno gĩake. Ũhoro wa gĩkeno gĩake-rĩ, ũbangĩtwo na program ya ihana tarĩ ta group, nĩ ta ikundi cia maũndũ, ngurubu ithatũ cia maũndũ, ũrĩa maũndũ macio o nĩ ta rĩrĩ cause and action. Ũndũ wekĩkire gĩtũmi kĩaguo, ũndũ wekĩkire gĩtũmi kĩaguo, na no ũndũ warĩ ho gĩtũmi kĩaguo. Nĩcio ngurubu icio ndĩrageria kuga, na nĩ ciugo ndĩraga cia kũbanga ũndũ ũcio kana kũgweta ũndũ ũcio. No nĩ wega kũmenya maũndũ maya wega mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Athesalonike wa mbere. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ Paulo na Silivano na Timotheo twatũma marũa maya kũrĩ kanitha wa Athesalonike ũrĩa ũtũire thĩinĩ wa Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesũ Kristo, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Yatũma marũa. Nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe
nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa mũhunjia na wĩra wake na maũndũ marĩa aramaruta. Nĩ tũkarora ũhoro ũyũ wa wĩra ũrĩa mũhunjia agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo akĩruta rĩrĩa atarĩ na andũ ake arĩa arahunjĩria. No nĩ ũrona haha nĩ tũrerwo atĩ nĩ arutaga wĩra wa kũmahoera. Na rĩrĩa tũmũhoyagĩra twĩ mbere ya Ngai ithe witũ-rĩ, nĩ tũririkanaga, rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo, sequence ya maũndũ matatũ. O ũndũ ũrĩa marĩ naguo kana quality marĩ nayo na kũrĩa yumĩte. Nĩ tũririkanaga ciĩko cianyu tũtegũtigithĩria, o iria ciumaga na wĩtĩkio wanyu. Mwanyita ĩyo, the cause nĩkĩ na effect nĩkĩ? Kĩhumo gĩa ciĩko ciao nĩ wĩtĩkio. Marũmĩrĩra kĩrĩa kĩonekanaga na kũu nja-rĩ nĩkĩ? Hapana, wĩtĩkio nduonekanaga, nĩ wĩra wao, nĩ ciĩko ciao. No kĩrĩa gĩatũmaga ciĩko icio cionekane-rĩ nĩkĩ? Nĩ wĩtĩkio. Nĩ tũrarũmĩrĩra, nĩ tũrona haha hena the visible manifestation of faith, kana ũrĩa ciĩko ciao cionanagia wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio umanaga na ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo tũngĩcoka ningĩ na thutha atĩ onakorwo hatigwetetwo haha-rĩ, no tuone atĩ hatarĩ na kiugo kĩa Ngai hatirĩ wĩtĩkio. Hatarĩ na wĩtĩkio hatirĩ ciĩko. Ĩtagwo process. Nĩgetha wĩra wa mũndũ wonekane-rĩ, no nginya akorwo etĩkĩtie Ngai. Nĩgetha akorwo etĩkĩtie Ngai-rĩ, no nginya akorwo ena ciugo cia Ngai thĩinĩ wake. Nĩgetha agĩe na ciugo cia Ngai thĩinĩ wake-rĩ, no nginya akorwo harĩ kũrĩa acirutire. Na nĩho wĩra witũ ũrĩ ta wa Paulo ũcio amarutire, amathomithĩtie kiugo kĩa Ngai, kana magathoma Biblia. Rĩu mũthĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Bible. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo, ĩno ya the New Testament. Ibuku rĩrĩ rĩrĩ tũrathoma rĩu ithuĩ twĩna mũnyaka mũnene mũno-rĩ, gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo. Marĩ ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. No nginya ũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai no nginya ũkorwo na mũruti wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩgetha ũrutane kiugo kĩa Ngai nawe no nginya ũkorwo, icio nĩcio ciĩko ciaku, no nginya nawe ũkorwo wĩna wĩtĩkio ũrĩa umanĩte na kiugo kĩrĩkũ. Koguo ũhoro ũrĩa mũnene mũno haha wothe-rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩwe Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo Kristo. Tuko pamoja? Ndiũĩ ũhandĩte wĩtĩkio waku igũrũ rĩa kĩ? Tondũ ũngĩkorwo ũhandĩte wĩtĩkio waku igũrũ rĩa mũndũ, maandĩko ma Ngai moigaga kĩrumi nĩ kũrĩ we. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Tondũ mũndũ ũcio-rĩ nĩ akahĩgũka. Nĩ mũranyita? Twahĩtũkĩra handũ oro rĩu tũgĩũka-ĩ, andũ twarĩ ngwatanĩro nawe twakora wĩra ũcio nĩ wahingĩrwo. Na ndikũragia ndĩna ũũru ũragia atĩrĩ, tondũ nyũkaga hau wona kamũrango kau gakahinge-rĩ, nĩkĩ hihi wĩra ũyũ wekire handũ akoragwo na ministry ya kũmenyerera twana twa ndigwa. Ona ngwĩrĩria kũririkana nyina wa Gĩcũmo, kana nĩ kũrĩ twana twaimĩte kanitha ũyũ witũ twakoragwo kũu. Nĩ twarĩ na haha kĩanda. Nĩ kũrĩ twana ithuĩ twatwarĩte, no nĩ twageragia kũruta wĩra na andũ acio. Nĩ ithuĩ nĩ kanitha witũ wathiaga kuo kũgeria kũmateithia. Nĩ ngwĩrĩgia kũririkana mũno, na ndikũmenyaga wega na ndinahota kũũria ũhoro ũcio tondũ nĩ nyambire kũmaka mũno ndaigua atĩ wĩra ũcio nĩ wahingirwo na nginya mũruti agĩikio njera. Wona, rĩu ũkorwo wekĩrĩte mwĩhoko waku harĩ mũndũ ta ũcio-rĩ, nĩ ndĩrona no hane mũno, no thĩnĩke mũno nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mwĩhoko thĩinĩ wa mũndũ. Koguo wĩtĩkio umanaga na kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Na andũ aya a Athesalonike, Paulo oigaga atĩrĩrĩ, amahoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa
kĩrĩa kĩonekanaga kuma kũrĩ o nĩ ciĩko ciao, na ciĩko icio tũngĩthiĩ gũcirora no tũcione. Ndiũĩ kana nĩ waririkana hĩndĩ ĩrĩa Paulo ageragia gũthaitha kanitha wa Akorintho, maheanĩte pledge, makoiga nĩ makaruta indo ciao nĩgetha igateithĩrĩrie Jerusalem kwarĩ na thĩna, nĩguo mũhothi ũrĩa ũgwetetwo thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai Paulo onganirie. Na onganagia ndonganagia mũhothi wa kũrĩha mũhunjia, onganagia mũhothi wa gũthiĩ gũtwara Jerusalem kũrĩa kanitha wathĩnĩkĩte mũno tondũ kwarĩ na ng'aragu nene. Rĩu kanitha wa Korintho na nĩo marĩ itonga makiuga ithuĩ nĩ tũkaruta indo citũ. Ona igua andũ makiuga ũguo na ihenya mũno, maigua kwĩna thĩna, no matiahingirie. Rĩu ameraga atĩrĩrĩ Paulo, inyuĩ githĩ ona inyuĩ mũtiũĩ atĩ kanitha wa Macedonia nĩ waya, tũraria ũhoro wa Athesalonike kũu Macedonia, mena thĩna ũrĩa marĩ naguo, na nĩ tũkũũrora tuone thĩna, matiarĩ na thĩna mũnini, mena thĩna ũrĩa wothe marĩ naguo, o ene membire kwĩrutĩra kuma kũrĩ merutĩire Ngai, na merutĩra Ngai magĩcoka makĩheana indo ciao. Mageria kwĩrwo matige kũheana itũrũ nĩ kuoneka mena thĩna, makoiga please twĩtĩkĩriei nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo twĩnyitĩrĩire wĩra-inĩ wa Mwathani tũkĩheana indo citũ. Koguo ciĩko ciao nĩ cionekanaga, gũtirĩ kũndũ itonekanaga, na cionekanaga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Na thĩna wao irrespective ndwagiragĩrĩria ciĩko ciao ciĩkĩke. Koguo not circumstances, the key is faith. Ĩyo nĩyo point njega ya mbere ya maũndũ marĩa manyitanĩte. Ciĩko ciumanaga na wĩtĩkio, wĩtĩkio umanaga na kuuga kiugo, nakĩo kiugo gĩkoragwo na ahunjia na gĩgakorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Amen. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩhota kũbanga wĩra akorwo nĩ ũkwenda kuona ciĩko thĩinĩ wa ciana akorwo nĩ ũrĩa mũthomithagia Sunday school, tiga gwĩciria atĩ nĩ mĩtugo ũkũmaruta. Mĩtugo nĩ mĩega, no ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu maragweta haha makauga vaci ĩyo kĩrurumũkaga thĩinĩ wao. Maandĩko ma Ngai moigaga kiugo kĩmwe kĩa Ngai na Mwathani no gĩtũũrie mũndũ muoyo, kĩmwe tu no gĩtũũrie mũndũ muoyo, na mĩtugo yothe no ĩharagane na mũthenya ũmwe ĩngĩkorwo ĩtarĩ anchored kana ĩtanyitĩrĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo rutana kiugo kĩa Ngai, hunjia kiugo kĩa Ngai, wahe opportunity hunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩngĩkĩra andũ wĩtĩkio, na wĩtĩkio ũcio ũtũme magĩe na ciĩko ingĩhota kuonekana. Ĩyo nĩyo ũndũ wa mbere ũrĩa Paulo acokagĩria ngatho nĩ ũndũ waguo. Mũhari wa gatatũ, part ya kerĩ, waria ũhoro wa wĩtĩkio. Wa kerĩ, ona mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani. Hahena again another cause and effect. Ciĩko nĩ general, mawĩra ma kwĩnogia nĩ sacrifice. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona ona andũ makĩruta wĩra, kũrĩ andũ marutaga wĩra harĩa marĩona ndagĩka ĩmwe ya gũikara thĩ magaikara thĩ, harĩa mwene atarĩ ho makamba gũtiganĩria, tiguo? No nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra akerwo ekĩo, nĩkĩo kiugo gĩa Gĩkũyũ. Na ũcio mũndũ ũcio nĩ arĩ kĩo, na Gĩkũyũ moigire atĩ mwana wĩ kĩo ithe nĩ mũĩ thimo. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, yani kĩo gĩake nĩ kĩonekanaga na mũndũ akoiga nĩ ekũnyitĩra mwana ũcio tondũ ekĩo. Rĩu aya Paulo oigire atĩrĩrĩ, akĩmaririkana mbere ya Mwathani nĩ aririkanaga wĩra ũrĩa marutaga wa kwĩnogia, sacrificial work. Haumanaga na kĩ? Source ya gĩtũmi gĩa gũtũma metĩkĩre kũruta wĩra wa kwĩnogia. Tuona hau nĩkĩ? Hapana, rora kiugo kĩa Ngai. Yes, nĩ wendo, nĩ wendani. Love motivates to the point of sacrifice. Mũtumia twakoragwo nake kanitha-inĩ hĩndĩ ĩmwe, gwĩciria Mzee Gabriel nĩ oĩ kesi ĩyo.
mokĩte magacinĩrwo nyũmba thĩinĩ mahingĩrĩirio na nja nĩgetha mahĩ mathire, tondũ batuĩkaga twana twake ti tũgima. Rĩu nĩgetha ũhoro ũcio weherere, arĩa matakenagia nĩ ũhoro ũcio rĩ, makamũria nyũmba yake mwaki. Ndiũĩ nĩkũ ahotire kumĩra, no nĩ ahotire kuma nyũmba ĩyo, agĩtiga twana nyũmba, agĩcoka akiuga ĩhĩ no nginya ngĩreke twana twake. Athire akĩnyita gĩcũhĩ kĩa mũrango gĩkĩhinge na nja, na nyũmba yakanĩte mwaki na moko make nĩ kũhĩa marahĩa, no nĩ ũndũ wa wendo rĩ, akĩnyitia gĩcuma kĩu agĩgĩthondeka nginya agĩkĩinia nginya gĩkĩhingũka, agĩtonya nyũmba, akiuma na kana kamwe agĩkaruta nja. Hĩndĩ ĩyo andũ othe me hau nja, agĩcoka kuo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo nyũmba nĩ kũgwa ĩragwa, akiuma na kana kau kangĩ, akiuma nja. Thika ndoĩ kĩci ĩyo oima rĩ, twana tũguo rĩ, ithuĩ nĩ twatuonaga gwitũ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Kudus. Ti tũgima, no nyina harĩ twana tũu, kĩrĩa gĩgũtũma atũhonokie nĩkĩ? Nĩ wendo. Wendo, maandĩko ma Ngai moigaga ũkiragĩrĩria maũndũ mothe. Maandĩko ma Ngai moigaga wendo noguo ũgatũũra, tiguo? Ũrathi nĩ ũgathira, maũndũ maya mangĩ nĩ magathira, ciama nĩ igathira, ona thaka nĩ ũthiraga. Nĩ ũhoro wa ma. No wendo nĩ ũtũũraga. Na no ndĩmũhe mbica nyingĩ mũno, inya cia andũ akũrũ erĩ makoragwo mendanĩte, makoragwo marĩ oro hamwe, ona to nginya makorwo marĩ ahonoku ũhoro-inĩ wa wendo. Harĩ ũmwe gwitũ mũthuri warĩ mũkũrũ wetagwo Wangotho niĩ ndĩ mũnini, na nĩo marĩ andũ a mũico gwĩtĩkĩra gwĩkĩra nguo gwitũ, mekĩraga mohaga cuka ũrĩa wohagwo tene. Ona niĩ ndĩmo, na andũ othe matiganĩirie macuka, we na mũtumia wake mohaga cuka, tondũ marĩ athĩni na mathĩnĩte ũguo nĩ ũndũ wa kũnyua njohi o ene. No Wangotho harĩa wamuona mũtumia wake hau, makĩinũka manyitanaga moko ũguo magathiĩ mainĩte manyitanĩte makĩinũka, na maikara kanyũmba ka ndoro. No gũtirĩ mũndũ ũtoĩ area ĩyo itũ yothe atĩ Wangotho na mũtumia wake nĩ mendaine. Njiguaga nĩ matigire kĩmwana, na nĩ ndakĩonire, ngĩona gĩkĩhana ithe, no ngĩhoya Mwathani arogĩteithie gĩtikanae kũgĩa na mĩtugo ya ithe. No rĩu rĩ, Wangotho na mũtumia wake nĩ mendaine. Wendo nĩ universal. Wendo no ũkorwo maũndũ-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ta rĩu nyamũ ciendanaga, ona nĩ kũrĩ mũrũthi wendaga gathwariga, no kaga gũkarĩa. Rĩu mona mbica icio cia mũrũthi ũgĩtunza gathwariga kũndũ ta orphanage-inĩ, na cikaranagia hamwe, na mũrũthi ũcio ndũngĩhutia kau kana gĩthaka-inĩ. Na nĩ kũrĩ nyamũ ciendanaga atĩ ĩmwe ĩngĩkua ona ĩyo ĩngĩ nĩ kũrwara ĩrwaraga nĩ ũndũ wa kwendana. Nyina wa nyakĩo nĩ aronire kanyau gaitũ karwarĩte, karathamĩtie twana twako, tũtirĩ tũramenya kana karagathamĩtie kamenya nĩ karakua kana kamenya gatirakua, no karathamĩtie twana twako gagatũhitha, gacoka goka hau haitũ gagĩtũgũgaga tondũ gwĩciria he mũndũ ũragekĩrĩire kĩndũ. Tũrakahe iria na Mwathani aragateithia na karahona. No rĩu rĩrĩa karahonire rĩ, gatirongithĩtie twana kahinda karaihu mũno tondũ nĩ karĩkarĩte mũno. Karathire gũtũgĩra kũrĩa karahithĩte, na gũtirĩ mũndũ ũramenyete kũrĩa karahithĩte twana tũu, na karatũrehire kamwe gwa kamwe twana tũtatũ nginya harĩa karateithĩkĩire onako. Mũrona wendo thĩinĩ wa nyamũ, wendo nĩ ũkoragwo kuo thĩinĩ wa ona nyamũ ici ingĩ, ona andũ ahonoki na andũ matarĩ ahonoki. Wendo nĩ ũtũũraga, wendo nĩ universal. No rĩu haha wendo ũrĩa tũraria ũhoro waguo rĩ, nĩ wendo wa Ngai, tondũ andũ aya othe manyitithanĩtio nĩ wendo wa Mwathani, na wendo ũcio ũgatũma merutagĩre
na njĩra ya kwĩrutĩra. Marutage wĩra na njĩra ya kwĩrutĩra. Sacrificial giving, sacrificial working, sacrificial wĩra wa kwĩrutĩra na njĩra ĩtarĩ ordinary no nginya ũkorwo na gĩtũmi. Na kĩngĩkorwo gĩtirĩ ho wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Ũngĩkorwo gũtirĩ kĩndũ gĩgũtindĩkaga, wendo ndũtindĩkagwo nĩ wendo rĩ, ũgũtiganĩrio atĩa? Wega wa Mwathani nĩ atĩ Mwathani agwĩkĩra wendo wake rĩ, wonanagia nginya kũrĩ andũ ũtoĩ, tondũ nĩ wendo wa Mwathani kũrĩ andũ ake. Tiguo, koguo we wĩ ndungata ya Mwathani. Rĩu andũ aya nĩ makĩrĩ na wendani. Wa gatatũ, na ningĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Kristo. Maũndũ mangĩ merĩ haha. Gũkirĩrĩria ũgatũma meke atĩa? Kana tũcoke na thutha twambĩrĩrie. Kwĩrĩgĩrĩra kwao wa Kristo gũgakorwo kũhotithĩtio nĩ gũkirĩrĩria kwao gũgakorwo kũhotithĩtio nĩ ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra Kristo. Nĩmũranyita? Kwĩrĩgĩrĩra Kristo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe atwĩrĩte makoniĩ ihinda rĩtarĩ rĩrakinya rĩ, nĩ ũmatuĩte nĩ mama. Kũrĩ andũ aingĩ monaga tarĩ ng'ano cia marimũ. Kũrĩ ahunjia erĩ arata akwa tũrarĩ nao, ndĩrageragia kũmatarĩria ũhoro wa ihinda rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ezekieli. Na ndamakire mũno, tondũ andũ aya nĩ andũ anene na nĩ andũ matongoragia nginya kanitha-inĩ, nĩ andũ mahunjagia, nĩ andũ tũrutĩte wĩra nao mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ wa Mwathani, na nĩ andũ twĩ ngwatanĩro na nĩ twendanĩte mũno, na nĩ njiguaga ndamaga tũgathiĩ nginya tũkanyua gacai hamwe nao. No tũkĩaria nao rĩ, ndamagwetera ũhoro wa ihinda rĩa millennium nĩguo twaragia. Atĩ hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya Mwathani nĩ agacokanĩrĩria Isiraeli na aheane ũtongoria kũrĩ bũrũri ũcio wa Isiraeli. Na Daudi, hau nĩho harehire ũhoro, na Daudi nĩ akariũka na akorwo agĩathana bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Ihinda-inĩ rĩa millennium. Na maandĩko mangĩ moigĩte agathana na gĩthũngũ heretwo tene na tene, no nĩ ihinda kwa mahinda, ti kahinda kanini. Ihinda rĩu rĩa millennium rĩothe Daudi agakorwo agĩathana. Mũtumia ũcio akĩnjũria, ũcio nĩ ũhoro wa ma? Waigua? Rĩu tũtiarĩ na mahinda manene mũno makwaria, no nĩndaiguire ndamaka mũno. Ngĩmwĩra ũhoro ũcio nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Ezekiel. Nĩ kwandĩkĩtwo ũguo, ciugo icio atĩ nĩ akariũka athane. Mwĩra kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ agathana. Koguo akorwo nĩ agathana rĩ, agathana oimĩte kũ? Na nĩ akuire, githĩ tũtiũĩ nĩ akuire? Agathana oimĩte kũ? Gĩtikũriũka ariũka akorwo ariũkĩte. Rĩu ndakĩinũka mũciĩ ndamũtũmĩire verse icio ciĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekiel. Na agĩthoma, na agĩkena mũno, na agĩcokia ngatho mũno akiuga atĩ oigire, this is a revelation, it's awesome. Andũ arĩa mendete kiugo kĩa Ngai rĩ, makĩmenya, makenio nĩkĩo kĩmaheaga gĩkeno kĩnene mũno, nginya ũkona gĩkeno kĩu kĩo. Oigire, this is awesome. Ona wahiana ta mũtumia ũcio. Atĩ tondũ ũngĩmenya passage ĩyo, tũcoke tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekiel 37. Ũrore rĩrĩ, ithe wa John. Ona ndiaruta message ya rĩrĩ, ndiaruta message ya ĩyo ndamũtũmĩire. Ndigwĩciragia atĩ ũcio nĩguo ũhoro tũkũrũmĩrĩra. No nĩ ũhoro mwega. Ti mwega? Itamũthomere ibuku-inĩ rĩa Ezekiel 37 kuma mũhari wa 24. Na wathiĩ we ũthome na kũu thutha na ũthene makũ mbere na wone. Ezekiel 37 verse 24. Ndio thoma na hinya. Ndendo thome, nĩ ũrĩ na Bible. Ezekiel 37 mũhari wa 24. Na tenda gũthingata yakwa, thutha ũbatiza mũthamaki wa ũthamakagira. Ũrĩithia wothe magĩe na ũrĩithi o ũmwe, ona ningĩ
marũmagĩrĩre matinĩro makwa hasi. Mũrĩithi ũcio no. Mũrĩithi ũcio no hĩndĩ ya millennium nĩ Kristo. Daudi hau nĩwamwona nĩ arathana hĩndĩ ĩyo agakorwo oimĩte kũ? Aya. Agakorwo oimĩte kaburi-inĩ. Thiĩ ũthome chapter ĩyo yothe, ũthome na hau mbere na 36 ona ũthiĩ na mbere kidogo na nĩ ũkuona ũhoro mũnene mũno wa ihinda rĩu ũrĩa gwakorwo gwĩ kwega. Rĩu-rĩ, waiganĩra nĩ wega. Rĩu nĩmwaigua ũhoro ũyũ wa andũ aya gũkirĩrĩria kwao nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ta rĩu rĩrĩa wamenya atĩ ihinda rĩu nĩ rĩgoka-rĩ, we ndũkenaga ũkĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ ũkona Daudi? Niĩ nĩ ndĩmwendete-rĩ, ona rĩrĩa ciana ciakwa cianjũririe atĩrĩrĩ, ũngĩenda kĩmwana kĩrĩa kĩretwo rĩtwa rĩaku gĩgetwo atĩa? Ngiuga nĩetwo Daudi. Etagwo David. Tondũ David-rĩ ndĩmwendete nĩ ũrĩa ahotaga kwĩhehenja mbere ya Mwathani. Ena maũndũ manene no agetua tarĩ mũndũ tu wendete Ngai. Rĩu nĩ nyendete David na nĩ ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake. Narĩ an administrator ũtarĩ wona. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ atĩ na ndirenda topic-inĩ itũ tũkĩaria ũhoro wa Daudi, no I can go off target here. Atĩ Daudi rĩrĩa agiririo ũhoro wa gwaka hekarũ, arutire wĩra wa kwambĩrĩria kũmĩharĩrĩria, we make sure atĩ nĩ igathondekwo kũringana na ũrĩa Ngai amuonetie. Ngai amũhete mbica yayo ciarĩ njore, akĩbanga indo iria ciothe irabatara kũgũrwo, akĩbanga kũrĩa ikoima, nĩgetha mũrũwe-rĩ agĩmĩaka agakorwo na wĩra mũhũthũ. Agĩcoka na haha nĩ ũhoro mũnene mũno, akĩbanga administration, kosi iria 24 athondekire, iria icokete kũgwetwo o handũ hangĩ hamwe na kũu thutha. Nĩ kũguo gĩtucionete 24 courses. Nĩkũ hĩndĩ ĩtarĩ yoka tũgakorwo na elders 24. Nĩ ũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ ũkũmona makoragwo mbere ya Kristo, makoragwo mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki, he Mwathani mainaga day and night. Mũtheru mũtheru. Amen. Daudi akĩonio ũhoro ũcio na Ngai akĩmũhe meciria ma kũbanga gũthondeka courses cia 24 groups iria iratungata hekarũ-inĩ, getha aya magĩthama aya makoiba. Na nĩ mũraririkana tũgĩthoma ũhoro wa rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Johana Mũbatithania. Ithe wake-rĩ akoretwo akĩrĩkia kosi yake. Nĩguo rĩrĩa nĩwotaga gũcoka kwaria nginya tondũ ndanetĩkia, no kosi o icio tũraria ũhoro wacio arĩ imwe icio 24. Icio naguo nĩ ũhoro ũngĩ wa mũthenya ũngĩ tũtangĩhota kũrĩkia ũmũthĩ, no nĩ ũhoro mũnene mũno wa mũndũ wendete Ngai nginya rĩrĩa koiga ũyũ a man after my own heart. Koguo Ngai nĩ akamũriũkia. Waigua ũhoro ta ũcio, waigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ magathana na Kristo-rĩ, waigua atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ iheo ikaheanwo mbere ya gĩtĩ gĩa Kristo gĩa ũnene-rĩ, kĩu gĩa the Bema seat gĩa gũtugana-rĩ, nĩ wĩriragĩria ũhoro ũcio? Nĩ ũwĩrĩgagĩrĩra? Wagĩa ũhoro ũcio wa kwĩrĩgĩrĩra ũcoke ũkorwo nĩ tũmaũndũ tũtũ tũnini tũkoraga gũkũ ta kũrumwo kana gũcinĩrwo nyũmba nĩ andũ kana thiguo ũkoiga tũtũ tuothe nĩ ngũmĩrĩ nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra Mwathani. Koguo haha nĩ mũrona set ya maũndũ marĩa makoniĩ akristiano aya. Paulo ona atĩ andũ aya nĩ makoragwo na ciĩko ciumanĩte na mawĩra maimanĩte na kĩ? Na wĩtĩkio. Ona nĩ makiragĩrĩria nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra Mwathani. Wona atĩ nĩ merutagĩra mũndũ nĩ ũndũ wa wendani, ũhoro ũcio ũkamũkenia. Noguo nĩguo mũhunjia wothe angĩenda. Tĩtiguo no akoragwo kanitha-inĩ atĩ nginya kũhata kanitha no aringĩrĩirie andũ, kana nginya nĩgetha kĩoro kĩhũthĩrwo wega no mathaithirwo na mahoerwo.
ona maũndũ macio no matuĩke maritũ, no andũ merutĩire nĩ ũndũ wa Mwathani rĩ, matuĩkaga vibrant, matuĩkaga